gwetheria hatare mai niyo itawa na lugha ya Kiarabu tayamam. Mudu no etheria hatare mai akihuthira tiri ni undu wa itumi ngurani. Wa mbere kwaga mai, wa keri murwaru kana akorwo ena rĩngĩ ta kĩronda ũguo, kana ena nĩ muunĩku guoko akoho kĩndũ ta plaster ũguo, rĩu agakorwo ndangĩhota kũhũthĩra maĩ. Rĩu egwĩka atĩa? Oya moko make merĩ akahutia tĩri namo, agacoka akarivariva agatigwo na karũkũngũ moko-inĩ. Atigwo na rũkũngũ moko-inĩ akahura ũthiũ wake na akahura moko make merĩ, ambĩire guoko kwa ũrĩo agacoka akarigĩrĩria guoko kwa ũmotho. Wallahu alam.